Aikari a matũũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Murang'a mena gĩtũmi gĩa kũrũhia thutha wa thirikari nene kwambĩka tabarĩra citiganĩte cia maĩ matheru ma kũnyua na maĩ ma kũrĩma. Tũrĩmaga na season ya mbura, no rĩrĩa mbura yakĩa ũrĩmi ũgatũhe challenge, no rĩu nĩ tũrakena tondũ maĩ ma irrigation moka nĩ tũgũkorwo tũkĩhota kũrĩma throughout. Mwandĩki mũkaru mĩnĩstrĩ-inĩ ya maĩ Joseph Wairagũ na amemba a bũndi ya maĩ ma kũrĩma bũrũri-inĩ nĩ macerete gũthũrima tabarĩra icio iria ikirie kwambĩrĩrio matũũra-inĩ ma Kĩharũ na Ngĩnda Maragwa. Mũradi wa ũyũ tũrĩ naguo nĩ wa ciringi mirioni magana 217 mirioni iria ikũhũthĩka haha nĩgetha irrigation project ĩyo ĩrĩke. Contractors arĩa megũkorwo magĩũka nĩ tũmakaguĩte, gũtirĩ contractor ũgoka gwĩka mũradi gũkũ atekũhota kũrĩkia wĩra ũcio tũmũhete. Mũmbunge wa Maragwa Mary Waithera na mũrunawe wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro makiuga maĩ maya nĩ magũteithĩrĩria hanene harĩ kũhũrana na ng'aragu. Area ĩno ya Rokotwendi nĩ noru, ĩ tĩri mwega, kĩndũ kĩrĩa kĩragĩte mũno makĩria nĩ maĩ ma andũ kũrĩma. Na area ĩno no ĩhote gũ feed Murang'a ng'ima. To maĩ ma kũrĩma, maĩ ma kũnyua no tũrekĩra. Na thibitarĩ itũ ya Maragwa ĩrĩa ĩkoretwo na shortage nene mũno ya maĩ no ĩgũkorwo ĩkĩgunĩka na maĩ macio. Tabarĩra ingĩ citanyihĩire 15 cikĩrĩkana kwambĩrĩrio ica ikuhĩ matũũra-inĩ mangĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.